Mwega mwiroreri wa Inoro TV. Ritwa rĩakwa ndĩtagwo Esther Mureke Kuria. Njumĩte Kenya, ich wohne in Nyeri. Ich bin Deutschlehrerin für ungefähr 21 Jahre alt. Willkommen bei Ituge Sendung. Danke. Rũthiomi rwa Kĩnjerũmani nĩ gatagatĩ ga thiomi iria Esther Mureke Kuria etĩagĩra tondũ tiga kũrũthomithia cukuru-inĩ ũyũ wa arutani wa Kamwenja nĩ rũmũhingũrĩire mĩrango mĩingĩ. Nĩ thiĩte Germany 6 times, ndarĩ kũu last year November. Yani ni opportunity wathiĩ first world country rĩ mũndũ nĩ athiaga na ũkahingũka, na ũkahingũka kĩmeciria. Nĩ gũthomithia nĩ kũheaga joy every morning. Ciana cikoragwo cihana ta an open page, ta buku ĩtandĩkĩtwo. So nĩ ngenaga atĩ nĩ ndĩraihũria buku ĩyo ya mwana ũcio na kanjĩta mwarimũ wake. Ĩyo nĩ heaga gĩkeno mũno. Ũrutani kũrĩ Esther to wĩra tu ĩndĩ nĩ ũndũ akoragwo oete na ngoro ĩmwe wa gũcenjia mĩtũrĩre ya arutwo na agekaguo akenete. Wĩ mwarimũ rĩ, you're touching the future. Tondũ ũrathomithia ciana thaa ici, you don't know who they will become, but they will become great people in future. Na nĩ makaugaga gũtirĩ mũndũ ũrĩ wariganĩrwo nĩ mwarimũ wake. That is why I wanted to become a teacher. Nĩ ndendaga mwarimũ ndagatigĩrwo. Iyo ni ndendaga, I was very certain. Ndendaga this thing ati gũkorwo na gap, ati wona mwarimũ ukamaka, ukainaina, ona ndwenda kũmwarĩria, mwarimũ hana second to God. Iyo ni da make sure ndĩ Nyeri high. Niĩ nĩ ũgũka ũnjĩre sasa ni aje, niĩ nĩ gũtuĩka your teacher and also your friend. Ndinja ya mũndũ ũrathomera ũrutani na ndĩrĩ ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ atĩ umenye ugakorwo mwarimu very fake. You don't love your subjects. You don't love your clients. Athomithĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 21, mĩingĩ yayo agĩthomithia cukuru wa imwana wa Nyeri High, kũrĩa ambĩrĩirie tabarĩra itiganĩte cia ũtungata na kwĩrutĩra marĩ hamwe na arutwo rĩrĩa matarĩ kĩrathi. Tũkĩanjia gũthiĩ prison 2010, June of 2010. Tondũ wa one thing. One, these are boys. Kũma-teach ũhoro wa crime si poa. No, you can say it, no uge as a statement, but they need to see inmates. Secondly, we do the works of Jesus Christ to see those ones who are in prison. Kamathomithia voluntarily, makathoma Kĩnjerũmani, teacher inmates. There's a program which I run, President's Award. Tugika President's Award re, nĩndĩnda twaka school, a library within the prison. Na nĩtũrĩtwa hakarangi kitchen ya prison maita merĩ. Wĩrutĩri ũyũ ũtũmĩte Esther akĩheana rũgano rwake rwa mũtũrĩre, agatambũrũkia ngoga itiganĩte iria atambũrĩtwo nacio, no ĩrĩa etĩagĩra mũno nĩ ĩno. The recipient of the Royal Mint Coin for the Duke of Edinburgh International Award, na kĩheo kĩu ndaheirwo nĩ His Royal Highness Prince Edward on behalf of ithe na nyina. Ithe yarĩ Prince Philip na nyina yarĩ Queen Elizabeth. Na ndaheirwo kĩheo kĩu nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. So in Kenya nĩ niĩ ndĩnayo, nĩ niĩ ngoragwo I'm the only one ndĩna kĩheo kĩu. Na in Africa I think tũrĩ andũ ana, but in the whole world tũrĩ andũ 100. Yeah. Na iyo nĩyo yatũmire heo again President ũcio ũngĩ warĩ hau kabere, President Uhuru Kenyatta, akĩhe Order of the Grand Warrior of Kenya, OGW. Kĩheo kĩu kĩa Royal Mint Coin, ndoraga ngona, yani ukona, yani kwĩna thũngũ handũ monire wĩra ũrĩa ndutaga ndĩ Nyeri. Ti ona ndĩ Nairobi, ndĩ Nyeri. Ĩyo nĩ tũmaga njigwe ndĩna enthusiasm, ndute wĩra yani ngerie mũno na njigwe wega tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ ndonire no kwĩrutĩra kũu gwakwa no mũndũ no take notice, ngera nginya my students okorwo niĩ nĩ ndaheirwo kĩheo kĩu, then you mũgĩkũra rĩ, please mwĩrutĩre tondũ it will open even other doors. O ta ũrĩa ũmwe wa muoroto wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ kũhe arutwo ũmenyo wa maũndũ ma nanja wa bũrũri, Esther nĩ aretĩĩra gũkinyanĩria itanya rĩrĩ kũgerera rũthiomi rũrũ rwa Njĩrĩmani. Tondũ okorwo nĩ enda mwana waku akaruta wĩra beyond gĩcagi-inĩ kĩu kĩanyu rĩ, mũthomithie another language. Na ũguo nĩguo it has happened to me, na
living proof atĩ niĩ thomithĩtie Nyeri all my life, but nithiĩte mabũrũri ma nanja. Kenya is a part of the international community. Nĩ important that yes nĩ njũĩ Gĩkũyũ na no gũtirĩ harm ingĩmenya Mandarin. Ingĩenda kũririkanwo ta mũndũ wendaga andũ mũno, amasmairagĩra na aka spread ngiuga atĩ na Gĩkũyũ, ũga spread good cheer. To nginya ũkandirikana, ona to nginya ũririkane rĩtwa rĩakwa, but nĩ nda plant a seed, no nyende ũkandirikana, ndagũsmairagĩra na nĩ ndarĩ mwega to you and I was a good human being. Na thutha wa kũgĩa na gĩikaro na Esther, ona niĩ nĩ thomete rũthiomi rũrũ rwa Njeremani na nĩruo ngũhũthĩra gũkugĩra ũhoro. Das ist alles für heute. Danke. Mein Name ist Gathoni von Njehia. Tschüss.